Maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Busia nĩ manyitĩte bangi kiro 600 ĩrĩa thogora wayo ũrekwĩrwo nĩ wa ciringi mirioni 18. Agĩkĩra ũhoro mũkonde komanda wa borithi ya Busia Maxwell Nyaema augĩte bangi ĩno ĩrakuĩtwo na nduthi kuma bũrũri tũrigainie wa Uganda no yakinya mũhaka-inĩ ĩrekĩrwo ngari ĩrerekeirio Nairobi. Ngari ĩno ĩrĩa nĩ ya gũkua mĩĩrĩ ĩrahobanĩirio nyambo-inĩ cia borithi barabara-inĩ mwena wa Busia thutha wa borithi kũgĩa na nganja na mũrigo ũrĩa ĩrakuĩte ũrĩa ũrahumbĩrĩtwo na iratathi rĩirũ. Ndereba wa ngari ĩno ũrĩa ũrĩ moko-inĩ ma borithi augĩte ararehete mwĩrĩ mwena wa Mumias no anacoka gũkua mũrigo ũyũ Busia. Na hii Nissan ni gari ya ilikuwa branded jina Rafiki Funeral Home. Waliposimamisha driver akasema kwamba alikuwa ameleta maiti upande huu na sasa alikuwa anarudi. Kisha wakati officers walimuuliza na ni nini umebeba, huyu driver alisema kwamba amebeba mizigo ya wale watu walikuja mashishi. Lakini officers wakamshuku kuangalia hiyo gari wakakuta ni mizigo tofauti na ile driver alikuwa anasema. Walipoangalia wakakuta ni mafunia ya bangi na imefunikwa na karatasi nyeusi. Hii bangi ilipoangaliwa ilikuwa kilo zaidi ya 600. Value yake ni zaidi ya milioni 18 pesa ya Kenya.